muge mkauga he akaigwa DJ atangatha wale wamechukua ndoo kwa choo warudisha inatakikana sahi watapatiwa baadaye niguo marinde maguru ni kuhiuhirwo ni ngau discuss na atumia age na andu age manyitagwo maita maingiri marora mafaini ri maretha iria ina faini ndaithi biu ngai mwega wimbo tangiri waita niriri ni kuriania manyamo maria wakora kenguyo horo wa ngau ni reke ngwire ndwere joine na thuri nona manyama maria wakora ukariania ugacoka wa mariania ri ugaikurukia manyama mau na mai gau tisi tiendete riri gau tisi endete manga haya no to nginye korwo ni manga nyama cie ikari no citume ugie nayo no ngicoka ningi wongerere manga ri manga riu cikanjia riri cikanjia ukona twana twanjia gutuneha twara twa maguru ni ruo mai riu na kaingi ni wonaga tari acio ragweta ri makinya kuria marathie marira nyama ri na makoni ngi hari ndu meguthi mahutahutie manga tondu mundu angikiurio ni mbeca ciake ri ni mbeca ciake mundu ndandu ndangiurio ukona ni metia riri ni metia tari kumikawa-ini yo ri ukona hetu nyamu twikaga riri tu bucket twiho tuthambagia cioro ukona ni ahoya kamwe ukarigwo ni gaki kabageti ga guthambia kioro akaheria kihato ke iguru na gakunura gaka ukona ha ne sawa haha no kwikira rekira no maguru mekira me bucket ni yo ihire maito tondu kiara kianjagia tari gwakana gigatuneha ona hindi wagiikia kiara utire ndo ingi ku mukawa gutakiendagio ndo mukawa ngiruta ndoku riu gwa kiara kiagamba ni kuhiwa riu no mahuthirire yo ni kuona arume tatandatu mathirukiirie ndo makaharukia maguru othe toto taguthamia cioro ini niguo monekana maguru ni ngauti na njorue Kama kana makaharukia mundu rita riake makagwa maharukia guku kwa left ara mena ngauti mena thina no kiuga ti kogoro iguragwo ndu tondu ciakiro ni thiru ciothe ri we ukihuthira iriku kana rebia giki atiriri acio mena ngauti ri amathondekithirie muharati tondu nuona hare muharati ungithondekwo mundu ndaikare mucia hone wikirwo mai uikare mucia hone ona athie kunywa macio ona ndekete tondu wiguaga DJ ahurite rwimbo muge mkauga he akaigwa DJ atangatha wale wamechukua ndoo kwa choo warudisha inatakikana sahi watapatiwa baadaye niguo marinde maguru ni kuhiuhirwo ni ngau mone ikare mucie okione aria onagio riri ndo inyu mutiamenyire atwarwo kuria munene wa bururi ri nundu akacoba atokete kiharo nionirio riu agitwarwo uria marathie manjiriirie na kionio riu na makibandikwo turembeko haha o anyuite kangara uyu anyuite kibuthuki aya uyu ri o ni butha na ni akumenya uyu ni butha o anyuite mutembei hari wakionanagia riu munene riu ti muthuri uyu ugutwo ti wakiranaga munene wa bururi ni tureguithani o ndakura nyuite ki right wajira ni mutembei munene wa bururi arema no yende kumera matige kumakia ngari ici nini kwende maticokagira haha thutha ta gakari kara gatukuite riria maticoka ri ndio maticoka mona no wa makari nagagwitie na matawa na makuhurira honi
Niwe ugathi othiete mutaro ugathi urangite ndoma ciene nake agathi athiete athekete nitukumehoya matiga kumakia ngari cinini tondu ngari cinini ri ona cio no ciri nene na ni ithondeketwo na moko ma andu ciaria wega ri ni ikunene nene ha Jimmy wa UN nake ndagiko kuria mbura ni anjia kuringo guo kidogo ugathuthua ugathuthua ugacicia marenge ri ni marugu marakunuka marenge ni marugu kowe ndamenya gwikinya mweri ungi ri tunyeni twakahura tuororo ri njukira natuo ni undu wa mwana kimito uthondeka kimito mwana agathecwo kimito nayo irenge irenge ona ni nguruga thubu wa irenge pumpkin soup ni nderirwo marenge ni mega muno mundu uriaga marenge menyo ni maumanagwo ni deworming marenge ni mega muno na kuhurana na ni kuga marenge mega chemical ni marega chemical na ga chemical kau ri niko gatahuthagirwo ni mukundi nikio onaga kaingi mukundi athie no nginya orio ni unyuite cia menyo ni ndagitari na JV nginya morio ni ndathida angiura marenge-ini ri ni aguka wega tondu tariu menyo iria mangikorwo menayo ri kuringana ria wirega kure irenge ri na ria wirega kunyua ndawa ya kunina menyo iyo ri meru mukundi na menyo ira menayo ri kuringana na miaka yayo ri menyo ina nderu menyo ina nginya kihara todo na toacio athurire maragire kunyua ndawa cia menyo wonaga muthuri aretiwo kona githemitho ngongo githemitho njegeke tuko ni kujire tukereine tukereine wana no gukura arekura cokaine cia moko ukona gwe githemitho ningi gitari hadabu gigoko thithi akiariria andu ri no aragikura akaiga ati ni eczema andu ni madiwo andu no nginya manyue ndawa na maga kunyua ndawa ri ni thogoro-ini ngwambatia marenge very well koguo mutigakorwo mara problem mundu kwenda marenge andume na no atumage mbeca 0722 kiria atumage mbeca niyo no marenge ngwambata namo aitarara marenge make April ni undu wa kuriha mundu wa gutua githogoro ni kwega muno oh yes na ngoro yaku ya canjamuka ri ugatinda wi mukenu na ugacanjamuka na noe muri akenu uguo ona muthuri ni mukenu na mutumia ni mukenu family ni ikaraga icojo na ciana ni ngenu niguo guikaraga taru we ona tigaru horo wa muthuri kana ki nuona ciana cingenu nawe mukenu uhoro cio ni ukaga wega ni ru ni urathi wega itoru no ukiire ru raini iyo ya we na mwana now riu he mundu gwitwo wa mikepe onake tarutia kenu na mutumia wake niki wa mikepe ri arutaga wira muthenya arafu ni headmaster toria wa kwanyu to Mr Solomon ni nake mutumia wake ri mutumia wake nake akorwo mutumia wake nake arutaga kurutaga shift mawira motuku mawira motuku arafu riu akeinuka ri akeinuka kindu thaa 5 tondu nigu akeinukaga ri rimwe akainuka rimwe na kuinuka nginya thaa 8 tuko ni mara mama kambuni maya mahindi macenjirie ona niguo itagwo night shift yes riu akeinuka ri kindu thaa 5 riu aranyitwo negwate ni borithi cia ni kanju aya to ni kanju manyitwo uguo maraikio ki kari-ini na kanju ndio makorwo nginya na borithi ngore borithi cia kanju yes maranyitwo na manyita na borithi cingi maratwarwo thero nake mundu ungi utai utanyitagira guku ri kamundu getua wa kanyugi ri karoka nginya kuu thero keurithitio uguo ri kwirithio uguo ri hau uguo tondu ni makiwe gakorwo kena ukanyugi ri karai ibuku ria ubi ibuku ri andu mandikagirwo ndi waingira ni wandikagirwo mehia maku karathi nario arafu gathi nario ri riu nao atimorio rucini morio rucini tondu ibuku ni rakiurire ri makiurio we uranyiteirwo ki ugakiuga hakandikwo weru tondu ibuku ni rathire we uranyitirwo ki hakandikwo weru no makidiscuss na atumia ange na andu ange manyitagwo maita maingi ri mararora mafaini ri maretha iria ina faini raithi biu iria ina faini raithi biu mutumia tondu ndakiwe maundu maya ri arahutirie harä na faini ya ciringi 200 na hindi yo ni wira uriku du akihutia faini ndu faini meukiruta kiria meukiruta igoti-ini akemuthurira akimwethete aikorwo ni aikinya amaikorwo na igoti-ini riu arathiteirwo ki
arathirwo ha fine ciringi 200 ona aina cio muhuko kurandaranda na kukunywa bila mpango We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.